Makiria ma aikari 2,500 arĩa maikaraga mĩena ĩrĩa ĩtakoragwo na maĩ mahinda kwa mahinda kaunti-inĩ ya Taita Taveta rĩu marĩ na ũndũ wa gũkenera thutha wa thirikari ya kaunti ĩyo kũnyitanĩra na gĩkundi kĩa Mũtharaba Mũtune kwenja ndemu cia maĩ mwena wa Buguta, Murugu na Kasigia. Minister wa ũrĩmi wa maĩ kaunti-inĩ ya Taita Taveta Jasper Kabaka augĩte ndemu icio nĩ irĩhotithagia aikari kũgetha maĩ hĩndĩ ĩrĩa mbura yaura. Hivi sahi kuna mvua nyingi ambayo inanyesha, tuko na maji mengi na sisi kama kaunti ya Taita Taveta tumejitayarisha. Tumekuja na program ambayo tungetaka to harvest maji ili wananchi wa Taita Taveta waweze kuwa na maji wakati wote. Wananchi tukishirikiana na wao waweze kuwa na gutters na tanks ili zile gutters na tanks ziweze kuingiza maji. Aikari a mwena ũyũ maugĩte kwa ihinda rĩa mĩeri 6 nĩ makoretwo makĩamũkĩra maĩ hatarĩ marĩhi mũgarũ na hau kabere kũrĩa maragũraga maĩ ciringi 20 harĩ o mũtũngi. Tulikuwa tunapata kupitia yakitoka na laini ndio tunapata maji. Yasipokuja yale ya laini itabidi tulete na gari. Alafu tununue 25 ikiwa ni ya gari. Hii sahi ni Saseni Rock Catchment. Na sasa kuchukua manufaa haya ya hapa Saseni ni mimi na mwingine tulinde haya maji kuwa masafi. Thirikari ya kaunti ĩno nĩ igĩte keheri milioni 75 cia kũrĩha macini ya gũtobora maĩ mwena ũyũ nĩguo kũnina thĩna ũyũ kaimana. Kabaka augĩte ũrĩmi wa maĩ no ũkinyanĩre angĩkorwo aikari nĩ mekũhota kũgetha maĩ hĩndĩ ĩrĩa mbura yaura. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mĩrĩng'ũ wa Mũngai.